Thĩinĩ wa Voi wa Rĩkĩratha na nĩwakĩona ũrĩa kũhana. Maũndũ mothe nĩ merũ, kwĩna nyũngũ ĩ haha ngũkũrugĩra cai, kwĩna maũndũ merũ, koguo kwĩna mũrurumo mwerũ. Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũkinyanagĩria maũndũ mothe na gũtirĩ ũndũ mumaga na thutha, na nĩ akwendete mũno makĩria. Ngwĩraga wĩtĩagĩre wĩra waku na ndũgacagũre wĩra. Ũmũthĩ ndĩraria ndĩrarĩria ndĩrarĩria jeshi ĩrĩa yothe ĩkoragwo kambĩ, airĩtu arĩa othe meirĩte gũtirĩ ũndũ mendaga kwambĩrĩria, ngamera ona itonga icio mwendaga, ona ma sponsor mau mwendaga mambĩrĩirie handũ harĩa thĩ. Koguo rĩ, ihinda ndũrĩ mũcerere wa kwambĩrĩria wĩra waku na wĩtĩe nginya Ngai agũkinyie hau hangĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna John Mũciri, na ngũririkanie nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria ũmũthĩ. Nĩ ũkũnjohera tondũ tũgũkorwo tũkĩaria na andũ aya, tũgũkorwo tũkĩoera thimũ andũ a boda boda, andũ arĩa makuaga mĩrigo thoko-inĩ gũkũ Nyamakĩma, kũrĩa Isiri, kũndũ guothe mũkuaga mĩrigo, na airĩtu a wĩra. Tafadhali, andũ acio atatũ nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao na nĩgetha matwĩre mebangĩte atĩa na mena kĩroto kĩrĩkũ. No mbere ndaya tũnyite ũgeni John Mũciri. Jambo. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ũrĩ okuo? Niĩ ndirĩ okuo, ndirĩ na ũru. Ĩĩ, kuma rĩrĩa tuĩkana ndirĩ ona thayũ. Kuma twerega Isiri. Ĩĩ. No ũrakua mĩrigo? Ah, no ndĩraruta wĩra. Ĩĩ. Ũmakĩte mũno, ndwĩciragia nĩ ũgoka haha. Aca, ndũĩ ndona tarĩ itherũ. No rĩu ndacoka kwaria ũhoro wa ma. Ĩĩ. Ndenda ũgeithie andũ haha, ũmere rĩtwa rĩaku, umĩte kũ na nĩkĩĩ wĩkaga nĩgetha twambĩrĩrie. O ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Mũciri. Nyumĩte mwena wa Isiri, nĩkuo ndutaga wĩra wakwa. Kũrĩa handũ hetagwo Amal Plaza, handũ hatumagĩrwo mĩrigo, kũu nĩkuo tũtumaga, tũgĩkuaga. Yani tũgatuĩka trustee ya ene biacara. Oh, ndĩrenda ndũkamake na ndũkainaine, ta kunda maĩ. Ũkunde maĩ nĩgetha ũigue wĩ mũciĩ. Ĩtiguo? Ndũkainaine. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũmenya John nũ, aciarĩirwo kũ? John nĩ mũndũ, nĩ mwanake very simple. Aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũgoiri. Mũgoiri nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Handũ hetagwo Gĩthagara. Hau nĩkuo nĩkuo kwao. Kũu nĩkuo kwanyu? Kũu nĩkuo ndereirwo. No initially rĩu ingĩtua gwetha gwitũ mũciĩ rĩ, nĩ handũ hetagwo Gacoco, Kĩgumo. John, ndagwĩtire twacemania nawe, wanjĩra nĩ ũngeithĩtie ona ndiakũmenyaga, ũgĩkua mĩrigo wĩna mũgogoteni hĩndĩ ĩyo kũrĩa mwena wa Isili. No tũtikwambĩrĩria hau, tũkwambĩrĩria rĩrĩ, woka Nairobi rĩ, wokire kwaũ na wambĩrĩirie kũruta wĩra ũrĩkũ? Ndũĩ ngiuma gĩcagi rĩ, ke njuge gũtiarĩ kũhoreru. Rĩu ndambĩtie kũruta wĩra o ũguo ũrona tũwĩra twa icagi-inĩ. Rĩu ngĩona mawĩra mau matiratwarana wega nani. Rĩu ngĩona nĩ wega ndĩcirie. Nĩ mawĩra marĩkũ mau warutaga? Mawĩra ma icagi-inĩ marĩa ma kũhũthĩrwo ũru. Tondũ mũndũ agũkwĩra ũkaũhũrĩre mũtĩ, ũkaũnjĩkĩre ũndũ mũna, agakũnengera maciringi. Rĩu ngĩgĩcoka ngĩkĩ extend, ngiuma hau ngĩtwarwo handũ hetagwo Murang'a. Nĩ mũthuri mũrata wetagwo Waititũ, handũ gĩthĩi-inĩ. Gĩthĩi-inĩ? Ĩĩ. Gĩthĩi-inĩ kĩu kĩ harĩa Mũkũyũ, rĩu hau nĩho ndambirie wĩra wakwa. Ndathiĩ hau nĩndambirie, nĩtwakuaga mbembe, twakuaga mboco, nĩtwambagia kĩndũ thaa 2. Twambia hĩndĩ ĩyo thaa 2 rĩ, rĩu rĩngĩ ũgakora nĩtũratukĩrĩrwo, tũgakinya kĩndũ nginya thaa 3. Na gũtiarĩ overwork. Rĩu ngĩkiumania na hau, ngĩkĩ extend wĩra, ngĩgĩũka ngĩumĩra Nairobi. Nairobi wokire kwaũ na wokire gũcerera ũ? Nairobi ndokire kwa my aunt. Ndaikaraga haha Shauri Moyo. Ĩĩ. Ũkĩambĩrĩria wĩra ũrĩkũ? Ndĩ hau Shauri Moyo rĩ, my aunt wĩho ũrutaga wĩra Bama, nĩ aniarikire hake wĩra-inĩ. Harĩa ndathiaga tũkaruta wĩra rũcinĩ, tũgathambia matumbo. Mwathambagia matumbo? Ĩĩ. Twathambia matumbo, rĩngĩ twakinyia ithaa rĩngĩ, rĩu ngacoka ngauma rĩu hau nja he ngari ithambagio hau Bama. Ngauma hau nja he yani he gatambaya kana gataurũ getagwo ka dryer. Rĩu waniaria ngari ĩmwe rĩ, nĩ waheagwo ciringi 10. Wa ngari ng'ima ũguo ũkamĩniaria ũkaheo rĩirũ? Ĩĩ. Rĩu waheo ciringi 10 rĩ, ndũĩ nĩ ndonaga nĩ njega tondũ nona nĩ ngũkĩongera harĩa kĩrĩa ngũhetwo. Bama, gũthambia matumbo. Ĩĩ. Waheagwo kĩ gũthambia matumbo? Reke njuge ndaheagwo 200 kwaria ma. Mũthenya mũgima? Nginya harĩa wĩra ũrĩthirĩra. Ĩĩ. Ũgacoka ũgathiĩ ũkahura ngari? Ngacoka rĩu ngathiĩ ngahura ngari. Rĩu ngĩgĩikara kĩndũ December ya 2013 rĩ, Ndarĩ na tũbeca tũnini, ngĩra reke thiĩ kũndũ gwĩtagwo Isiri, thiĩ ngũre cati na mũbuto nĩgetha nyinũke thigũkũ mweri 25. Ũgatice. Ngatice gĩcagi. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndathiĩ Isiri rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo bara ya Isiri yakagwo. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩũrũra, ngĩingĩra nyũmba ĩtagwo Taisir. Taisir he mũndũ wanyonire, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ndekĩrĩte, akĩnjira, akĩnjĩra, "Ũka ũnguĩre kamũrigo gaka ĩ, ũndwarĩre harĩa he matatũ ĩ, nĩngũkũnengera ciringi igana rĩrĩ, ciringi 100." Na niĩ ngĩrora ngĩona, hĩ, ciringi 100. Ngĩoya, ndatwara rĩ, ona ngĩona tondũ kũringana na ũrĩa ndarĩhagwo gĩcagi haha, njagĩrĩirwo kũrĩhwo 20 kana 30, mageretie mũno. Ĩĩ, ngĩcoka rĩu ngiumania, rĩu ngĩkĩona, hĩ, ũcio angĩkorwo anengera 100, ingĩthiĩ nyone mũndũ ũngĩ anengera onakorwo no icio rĩ. Rĩu nĩ wakua. Ĩĩ. Na Ndakua. Waneo 100. Ndatwara na ndaneo 100. Wainũka rĩu. Ĩhĩ, ndaikia mũhuko, ndathiĩ na mbere na biacara ciakwa cia kũrũra gwetha cati na mũbuto. No ndauga angĩkorwo ũcio anengera 100 rĩ, ona cati na mũbuto ndikũgũra ĩ. Ĩ reke nyambe njũrũrũre, ndĩgũra hwainĩ nĩgetha nyinũke. Wethe ningĩ andũ gũkuĩra. Ĩĩ. Na wĩ Isiri. Hĩndĩ ĩyo ndĩ Na Isiri. ndũĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ tũyaine. Rĩu ngĩkĩambia hau gũthiaga rĩu kũringana na kamũndũ kanini hĩndĩ ĩyo, Ngai nĩ andathimĩte hihi ngakĩgĩa kamwĩrĩ kidogo. Kamwĩrĩ kidogo. Wakĩgĩire indo rĩu. No tha cia Ngai. Rĩu ngĩkiumania na hau, ngĩthiaga rĩu ngarokaga Isiri, ngathiĩ gwetha mũndũ ũkwenda gũkuĩrwo Ũkĩinũka mĩrigo. Gĩcagi. Ĩhĩ, mũthenya ũcio rĩ, it was, tuge warĩ mwaka mũru harĩ ithuĩ as a family, tondũ mwana wa my sister nĩ akomete Kenyatta. On that hĩndĩ ĩyo rĩ, aumaga Nyĩrĩ Outspan okaga Kenyatta. On that, on 24th, mokaga ũtukũ na ambulance. Rĩu handũ ha kũinũka gĩcagi, ndathire Kenyatta Hospital. Thibitarĩ. Thibitarĩ. Rĩu tũgũkĩrara kũu on 25th, rĩu tũgũkĩinũka, rĩu ngĩkĩinũka, rĩu nĩwona rĩu twarara thibitarĩ shughuli mwetha mwana admitwo on 25th rĩ, rĩu ngĩinũka, ngĩcompose, rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, ngĩtua na itua rĩakwa, ndainũka ndĩrĩrutaga wĩra ya Bama. Harĩa twarĩkĩria wĩra rĩ, nĩ ngathikwo. Ũgathiĩ Isiri. Ngathiĩ Isiri, na kumania na hau ndathiroka Isiri rĩ, ndonaga mũndũ rĩngĩ, ndoria rĩngĩ mũndũ akanjĩra nĩ kubebe, akanjĩra, "We si mwizi." No nĩ ũndũ wa kwĩyũmia na kũmenya kũrĩa nyumĩte ti kwega rĩ, ngĩthiĩ na mbere kwĩyũmia. Nĩ harĩ andũ makuaga na taxi harĩa 7th. Rĩu hĩndĩ ĩyo ciarĩ he handũ twĩtaga Olympic. Rĩu cimona haha wa Olympic rĩ, ndaumire hau, rĩu ndona harĩa mĩrigo ĩrarutwo ĩgĩũkaga, nĩguo ndarũmĩrĩire. Rĩu ndamarũmagĩrĩra, ngona maruta mĩrigo kũndũ gwĩtagwo Amal. Ndamarũmĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Amal rĩ, Amal nĩ security yakuo yarĩ tight, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na soldier metagwo Mike na mũthuri wetagwo George. Matiarekaga ũingĩre kũu, tondũ no nginya ũngĩakorirwo ũthiĩ uge ũrehetwo no wĩna namba ciaku cia gĩbandĩ, ũtware obici, ũcoke namba 3, yani ũdetermine wĩra waku na ũrĩa ũyũ ũhana. Ĩĩ. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, waumaga wokaga Bama, ndwatigire wĩra wa Bama? Ĩ, Wokaga ndiatigire. ũgakua magũrũ na mĩtwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ, tuge as a span tũkĩruta wĩra as a span of tuge around 6 mĩeri 6 ũguo, rĩu niĩ tũkĩhĩtania na my aunt. Mũthenya ũmwe thiĩte wĩra kĩroko tene, thiĩte wĩra njereirwo, rĩu twahĩngĩcana rĩ, akĩnjĩra, na rĩu kũringana na ũrĩa ũrathiĩ, we ndũrathiĩ wega. Rĩu nani ngĩkĩona ĩhĩ hau hatiagĩrĩire. Rĩu rĩ, ndarĩ tuge nĩ favor ya Ngai, ndaragia na andũ ũguo, nĩ harĩ mwanake ũngĩ wetagwo Mũciri, arĩ nĩ arĩ na hurumbarũ. Ngĩthiĩ ngĩmũria, "Mũciri, ĩ, ndirĩ wĩra ĩ, no ũhe hurumbarũ yaku rũciũ kĩroko njũke njoe hurumbarũ yaku, njoe mĩtwe nyingĩrie?" Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũtarĩrio ndatarĩirio nĩ andũ ũrĩa hurumbarũ rutaga kĩ wĩra. Wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩtuĩka hours. Ĩĩ. Ũkoya hurumbarũ, ũgakua mĩtwe na magũrũ. Ĩĩ. Ũkarĩhwo. Ũkarĩhwo ũkaingĩria. Arabu ũkauma ũgathiĩ Isiri gũtega kũndũ kũrĩa ũgũkua mĩrigo. Ĩĩ, rĩu ndabangĩte wĩra wakwa atĩrĩrĩ, from 6 to around 7 ama 7:30 ndĩ Bama, ngainũka ngeyoga. Nga prepare breakfast, ngaumania na kuma hau ngathiĩ rĩu Isili. He tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na John Muchiri, ũrĩa athiaga na mbere na gũkua mĩrigo kũrĩa mwena wa Isili, na nĩwaigua ũrĩa ekire nĩ ũndũ wa kwĩyenda na kũmenya kũrĩa arathiĩ. Athiaga Bama agakua magũrũ, agakua mĩtwe, arabu shift ĩyo ĩngĩ arutaga wĩra ta America, shift ĩyo ĩngĩ agathiĩ Isili agakua mĩrigo. Nĩkĩ gĩtũmaga mbeũ njĩthĩ twĩmene na kwaga kwambĩrĩria wĩra? Ngwĩraga no nginya wambĩrĩrie handũ. Rĩu akoretwo akĩruta wĩra Isili na nĩ egũtwĩra umithio wa kũruta wĩra Isili nĩ ũrĩkũ. Ndĩrenda twaranĩrie na airĩtu a nyũmba, ndĩrenda twaranĩrie na andũ a nduthi na kanda cia kuua kũrĩa mwena wa thoko ici ciĩ gũkũ Nairobi, na andũ arĩa othe marakua kũndũ kũngĩ ta Eldoret, Nyĩrĩ, acio othe, na ndĩmwĩraga mũtikaneire na mũtikanemene. O tũgĩthiaga na mbere na gweterera thimũ, hũra thimũ namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku angĩkorwo hihi wĩ acio ndauga, na ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩ ngũkorwo ngĩrora thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya. Haya, nĩ rĩu wambĩrĩirie, wetĩkĩrĩkire atĩa gũkua mĩrigo Isili, na wambĩrĩirie atĩa? Rĩu nĩgetha njĩtĩkĩrĩke rĩ, ndwarĩ ũndũ mũhũthũ. Nĩwona warĩkirie form 4, rĩu ningĩ nĩwoka nĩwona nĩwambia rĩu nĩwona nginya andũ matikũĩ. Rĩu andũ manjĩtaga gacari. Ĩ. Rĩu nginya mũndũ ndamũria kanje, "We no gũkua mũrigo wakwa, we wĩna hinya?" Rĩu no nĩ tondũ wa kwĩnditamaina ku yani kwenda wĩra, rĩu nĩ tondũ ndamenya ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka no yani kũ focus na ũrĩa ndĩreka. Rĩu tũgĩgĩthiĩ na mbere harĩ rĩu hĩndĩ ĩyo amarĩ ngĩingatwo tondũ hĩndĩ ĩyo security yarĩ tight. Rĩu ndarutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Taisir, harĩ mũtumia wetagwo Mama Kerere. Mama Kerere. Ĩĩ, rĩu Mama Kerere rĩ, thiri yarĩ ĩmwe, ndaruta wĩra rĩ, hwainĩ ndĩmũgũrĩre kĩ? Ndĩmũgũrĩre iria. Ũmũgũrĩre iria. Ĩĩ. Na nĩ rĩu rĩngĩ ngĩ make sure tondũ ndĩrenda gũkorwo ndĩ exposed kũrĩa na gũkũ. Rĩu ndarutaga wĩra hwainĩ, mũira nyinũke ngamũikia kĩrĩa ngũmũikia nĩgetha rũciũ ndoka ngaĩtĩkĩra atĩa ndoke. Eterero hau, reke tuoe thimũ ya mũndũ arutaga wĩra wa shamba boy na no arathiĩ na mbere na gũthoma. Hello, Gatiba, hello. Ĩ, kũhana atĩa wakati wa Kanyũki rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno, my sister. Gatiba, atĩ we ũrutaga wĩra wake? Wa mbere njuge njĩtagwo Gatiba wa Gĩtaũ kuma gũkũ Gatũndũ South, handũ hetagwo Rũbũri. Nĩ wariganĩrwo nĩ wĩra wa shamba boy, na niĩ ndĩũrutĩte mũno. Nĩguo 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 Wĩra wa shamba boy, reke ngwĩre, mũndũ onekaga ta atarĩ kĩene. Na reke ngwĩre, rĩrĩa ndarutaga wĩra ũcio rĩ, ndokĩraga thaa 9, ngakama ng'ombe. Ndakama ng'ombe, ngacoka ngagera ng'ongo ta 3, na nĩ ũtukũ. Ndakwĩra ngĩkinya harĩa ndĩrenderia iria, ngakora ngari ti kinyu, yacoka gũkinya thaa 1. Nĩguo nĩguo Rĩu ũgakorerera wĩra ũcio warĩ mũritũ mũno, no Ngai nĩ acokire akĩndeithia, tondũ ona thaa ici ngoragwo thukuru ĩngĩ ĩtagwo Future Leaders Academy gũkũ Gĩtwega Tũndũ South. Rĩu ũgakorerera andũ arĩa marakwandĩka wĩra wa ng'ombe, hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra wa ng'ombe, matirakũhe gĩtĩo ona hanini. Ũgakorerera onokorwo nĩ irio ũraheo, ũraheo irio tarĩ gũikanĩrio oro ũguo. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndarakarire, ngĩkunya ng'ombe, ngĩkama, ndamĩkunyire nginya ĩkĩania. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Gatiba, ũkwĩra atĩa andũ arĩa mbeũ njĩthĩ arĩa maracagũra wĩra? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Gatiba wa Gĩtaũ ingiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũruta wĩra ũrĩa woneka, tondũ niĩ nginya thumu nĩ nguĩte na kũgerera moritũ mothe gũtigirĩtie ngorwo ndĩ thĩinĩ wa thukuru mũthenya wa ũmũthĩ na ngorwo ndĩ mũhunjia. Rĩu koguo nĩ wega mũndũ mbeũ njĩthĩ kaga gũcagũra wĩra, ũrute wĩra ũrĩa ũroneka ndagĩka ĩyo, nĩgetha Ngai one kĩo gĩaku, nĩgetha ĩtĩkĩre gũkũrathima, tondũ kĩrĩa kĩrĩaga mbeũ njĩthĩ nĩ gũcagũra wĩra, kana wona wĩra wĩna mbia nini ndũrawenda. Ruta wĩra mũru ũgĩetha mwega. Nĩguo nĩguo Wagĩrĩire kũruta wĩra mũru ũgĩetha mwega, nĩgetha Ngai ona kĩrathimo kĩrĩa Ngai agakũrathima nakĩo gĩgakorwo kĩna cama, tondũ kĩrathimo kĩgĩaga cama nĩ ũndũ wa moritũ marĩa wagereire. Nĩguo nĩguo Rĩu koguo mbeũ njĩthĩ matige gũcagũra mawĩra, mende mawĩra mao. Okorwo nĩ nduthi ũratwarithia, wende wĩra ũcio, tondũ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, na Ngai aroraga kĩo kĩa mũndũ agakĩrathima. Wangĩcua Kariũki, reke ngwĩre, thikũ ici tũratũra andũ matũrĩtio na thĩna nĩ ũndũ wa ũrenda wabici nene, na ĩyo nini ĩho ndagĩka ĩyo ndũramĩoya. Nĩguo nĩguo ma. Oya wabici ĩrĩa ĩho ndagĩka ĩyo, Ona ĩ nini nĩgetha Ngai akũra ũngĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, ũguo nĩguo Ngai augaga, ũngĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, ona ici ingĩ wagĩa no kũhurunja. Thank you mũno, Gatiba. Ĩ, ũcio nĩ Gatiba wa Gĩtaũ, thengiũ mũno. Thank you. Sami. Ĩĩ, Wangeci, kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru, mwana witũ, kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru gũkũ Nyahururu, no heho ĩ. Nĩ njega ĩyo. Ĩĩ, na ndĩrĩ o haha kĩnyũthi-inĩ. Reke njĩre mwanake ũcio atĩrĩrĩ. Njĩre mwanake ũcio atĩrĩrĩ. Niĩ ndakuaga mĩrigo gũkũ Nyahururu na mũgogoteni. Ngatwara stage ya nuclear ya 4NC, stage ya Ng'arua. Na ndiatiganire na wĩra ũcio. Na Ngai akĩndathima, akĩhe mbeca, ngĩhota gũthiĩ kothi. Ngĩthiĩ ngĩbundithio kĩnyũthi. Ũgĩtwara kothi? Ĩ, ngĩtwara kothi, ngĩrĩha ciringi 6500. Ngĩbundithio na rĩu ndĩ kĩnyũthi-inĩ kuma 2013, na nĩho ndĩaga, nĩho bamĩrĩ yakwa ĩrĩaga. Ũguo njĩre mwanake ũcio atĩrĩrĩ, ndagakue ngoro, na njĩre andũ arĩa othe mararuta mawĩra ta mau rĩ, matigakue ngoro, na menderee na kũruta na mende wĩra ũcio. Thank you mũno. Ĩĩ, ũguo to gũtirĩ handũ mũndũ atangĩruta kĩrathimo gĩake hakana ha. Nĩma, nĩma. Ĩĩ, na rĩu ngeithĩria andũ othe a Nyahururu, na mũno customer cia Master Kinyozi. Na ũgeithie Njogu wa Njoroge. Nĩ ageithĩka. Ah. Haya, twaranĩrie na Esther, nake arĩ hũka na rĩu nĩ mwene nduka ini ũrĩa Ngai ĩkaga. Esther. Yes, Wangeci. Wow, kũhana atĩa, kairĩtu gaitũ? Niĩ ndirĩ na ũru wa mami ĩ. Niĩ ndendagia melo. Thaa ici Ngai nĩ andathimĩte, nyendagia macani kuma Kericho. Nĩguo, nĩguo. Ngakorwo ndĩigĩire gatuka gakwa ka macani, ũguo nĩguo Ngai ekaga, kĩre mwanake ũcio nake no egũthiĩ kũnene. Amen. Ĩni, na Ngai akũrathime na ũgĩe na mũthenya mwega. O, na amba warĩrie airĩtu arĩa matarenda kũruta wĩra, marenda o Reke ngwĩre, ma-sponsor. Wangeci, andũ airĩtu heo. Mũndũ atige gwetagĩrĩra kũheo, mũndũ agetagĩra gwĩthũkũmĩra. Tume nyũmba atumia, tũtige kũheo, twethe mawĩra maitũ. Ĩni. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ, Esther? Kĩroto gĩakwa nĩ kũgĩa mburoti njake, nduĩke kana nĩ mũkomborithia. Ũroegwatĩra, ũromĩgwatĩra in Jesus name. Amen. Amen. Amen, amen. Haya, tuthiĩ na mbere, o tũgĩthiaga na mbere na kwaranĩria, ngakũririkania we wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thaa ici, twĩna John Mũciri, akuaga mĩrigo kũrĩa mwena wa Eastleigh, na nĩ athiĩte mũno makĩria. Thaa ici John ehokeirwo mamirioni ma mbeca nĩ customer iria athiaga akagũrĩra, atũmagĩrwo mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa thimũ yake, akagũrĩra andũ a mĩrigo kuma Eldoret, akagũrĩra andũ a mĩrigo kuma Isiolo, akagũrĩra andũ a mĩrigo nĩ ũndũ wa gũkorwo e mwĩhokeku thĩinĩ wa wĩra wake na nĩ etĩagĩra wĩra wake. O tũgĩthiĩ na mbere, ũhũre thimũ na wandĩke SMS, mũirĩtu wa nyũmba, shamba boys, andũ acio othe akua, andũ a nduthi, mũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na mũtigetigĩre, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. Ndũkanatuĩke intimidated na wĩtĩĩre wĩra ũcio mũnini, tondũ noguo Ngai agakũneneheria, ũgĩe na ũira nake rĩtwa rĩake rĩambarario. John. Yes. Haya, nĩ rĩu wetĩkĩrĩkire biũ thĩinĩ wa gũkua mĩrigo na ũkĩgĩa nginya customer nĩ kũ oh, twatigĩrĩra harĩa ha mama, mama Kerere. Ĩĩ. Rĩu mama Kerere tũgĩkĩrutithania wĩra nake, but in bad luck nĩ okire na akĩhurũka. Rĩu ngĩgĩcoka, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩingĩra rĩu mwena rĩu ngĩingĩra nyũmba ĩyo ĩtagwo Amar, rĩu ĩyo main. Amar. Ĩĩ, rĩu nĩtuge nĩ tayo mũnyiginyigi wa Eastleigh. Rĩu Amar, rĩu ngĩthiĩ he cũnjo etagwo Maina, anjĩraga ndigaikare handũ ndũgamĩte, tondũ ndarũgama nĩ ngũka ndutũrũrwo nja. Rĩu wĩra wakwa rĩ, thiũrũrũke, gũthiĩ ngĩthiũrũrũka, ndona wĩra ngaruta, ndacemania naguo harĩa ndĩcemania. Rĩu wĩra waku nĩ kwĩthiũrũrũka nyũmba, ndũkarũgame handũ. Ĩĩ, tondũ ndarũgama nĩ ngũspotwo harĩa ndĩ. Ũingatwo. Nyingatwo. No rĩu okorwo nĩ ngũthiũka, nona gũka ko nguonetekete haha, agĩũka gũkinya haha nĩ thire. Rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo, rĩu hĩndĩ ĩyo nake Mike agĩkorwo nĩ acoka, ngĩkĩrwo nĩ mai, ngĩkĩrwo nĩ cũnjũ ũcio wĩtagwo Maina, mũndũ endaga kũmwĩta akamũikia ũgĩkũyũ, akamũikia kĩndũ. Rĩu nani ngĩkĩona na Mike, ngĩkĩrwo rĩu niĩ Mike rĩ, ũrĩa ndĩrenda kwano arĩ mũmathai, kĩnjia gũkũnengera 500 ĩ, na nĩ ũrĩnjethagĩra kĩndũ. Ĩĩ. Ũkĩambĩrĩria Na wĩra. niĩ ngĩambĩrĩria wĩra. That was around 2015. Rĩu tuge harĩa ndakorirwo ndĩ stable hanini. Rĩu ngĩambia wĩra kahora kahora, rĩu ngĩthiĩ ndĩgwatĩire rĩu nginya customer, atĩ thaa ici mũndũ no akũtigĩre nginya mĩrigo ya 5 milioni. Na athiĩ agũtigĩre na athiĩ na yani akwĩhokere nĩ ũgũtwara nginya indo ciake rori-inĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩkaga. Na njĩre Ngai nĩ wega mũno harĩ ihinda rĩu rĩothe ndanaruta wĩra Isiri, nĩ he rori wa cianathiĩ ikagwa, ingĩ ikaiywo mĩrigo. No niĩ ndirĩ ndatuma mũrigo wa mũndũ ũkora kana ũkaga gũkinya. Thiri nĩkĩ? Niĩ njũĩ thiri no Ngai, tondũ nĩwona ta rĩu ndĩ kamũndũ kanini rĩ, nderetwo nĩ cũcũ. Cũcũ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, wehia mbere ya mbere ya ngũhũrĩte wambe wĩhoere, rĩu ũcoke ũthiĩ ũtue mũtĩ ũke ngũhũre naguo. Rĩu nani nĩguo ndekaga, ngamba kwĩhoera, ndamenya nĩ njĩhĩtie na mũtĩ wa gũthiĩ kũhũrwo nĩ ngwĩka atĩa? Ũkũgĩra. Ngũgĩra. Wahoya? Ĩĩ, ndahoya. Tũkũhoya cũcũ athikĩrĩirie, rĩu nani thiĩ njethe mũtĩ njũke hũrwo. Rĩu nĩguo rĩu yani cũcũ witũ nĩ anderete wega mũno. Nĩguo. Etagwo atĩa? Nĩ mũtigairĩ Susan. Oh, aromba makwega kura. Rĩu reke ngũrie John rĩ, ah, kwĩhokeka, kũrĩ andũ aingĩ matangĩhokeka, mbeũ njĩthĩ, ndũngĩmũtigĩra kĩndũ nĩ kũiya, ndũngĩmũtigĩra kĩ. Kwĩhokeka kumanaga na kĩ? Tarĩu niĩ reke Ndũrĩ ndũrĩ waigua ta ũngĩgerio, ndũrĩ waigua tamaa ya kũiya mbeca icio ciothe ũtũmagĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku? Njĩkĩte ũguo ĩ, nĩ nyonaga mũthenya ũmwe Ngai no akandathima na ngĩe na kĩndũ gĩakwa. Rĩu angĩkorwo nani nĩ ngagĩa aruti a wĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩkanakinya rĩ, tondũ ndĩna mwĩhoko. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩkanakinya rĩ, aruti akwa a wĩra ingĩenda makorwo mahana atĩa? Ũrĩ rĩu niĩ rĩu ngĩenda gũkorwo ndĩ mũruti mwĩra mwega wa wĩra, nĩgetha atĩ ona nona na ingĩkũhĩtĩria rĩu we nyone nĩma nĩ tũkũrĩkanĩire no ndinahota kũhingia, ndaremwo nĩ gũkũhũrĩra thimũ, ngũgũtũmĩra message ngwĩre, ĩhĩ, ũmũthĩ nĩ Thursday, ndaremwo, no tũngĩgeria tũgerie mũthenya ũngĩ kana tũgerie rũciũ rĩ, nĩ tũkageria gwĩka Wĩra waku wega. Ũkoragwo ũhana atĩa Isiri? Gũkoragwo nĩrĩ gũkoragwo na wĩra mũingĩ, nĩrĩ gũtakoragwo na wĩra mũingĩ, kana wĩra waku ũkoragwo ũhana atĩa? Wĩra wakwa rĩ, ta rĩu tuge no thiĩ ũmũthĩ thiĩ nyone customer kana customer ciakwa rĩ ciũke, na no thiĩ rĩngĩ Isiri ta ũmũthĩ kwage gũka mũndũ, thiĩ rũciũ rĩngĩ kwage gũka mũndũ, mũthenya ũcio ũngĩ rĩ nyone customer ta ithatũ, na rĩu rĩu hĩndĩ rĩu ngũkorwo ndĩ very busy kũgĩra mĩrigo, gũka ũgĩtumaga, kũrora, nĩwona, yani gũcokanĩria customer rĩngĩ akũhũrĩra akakũria kĩna gĩtigarĩire nduka ĩrĩkũ, nĩ ha marendia wega, nĩwona, yani indo ciothe, yani gũkorwo, yani gũkorwo wĩ mũndũ mwĩhokeku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo. No nyende kũmenya, John, kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Ah, no ũtanatũcokeria ũhoro wa kĩroto rĩ, ndwaiguĩte thoni kwambĩrĩria wĩra ũyũ, na ũngĩra atĩa anake arĩa maraigua thoni kwambĩrĩria wĩra na maracagũra wĩra? Hĩ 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 hĩ, acio nĩ andũ mena thĩna mũnene mũno, thĩna mũnene mũno, tondũ nĩkĩ mũndũ wĩna ihĩndĩ arathũgũna nĩ rĩega gũkĩra etereire, gũkĩra mũndũ ũrĩa wetereire nyama. Nĩguo. Atĩ? Mũndũ wĩna ihĩndĩ ũrathũgũna nĩ rĩega gũkĩra ũrĩa wetereire nyama atarĩ kĩndũ kanua. Tondũ nĩkĩ, nona thĩ ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩngĩũka atĩ oro rĩmwe ũguo straight. Ta rĩu ndĩraroraga ngona anake aingĩ atĩ mũndũ ũranyita ciringi 100, 200, ũraingĩria betting, ũranyita ciringi mbeca ciaku ũgatwara gambling. Mau nĩ mahĩtia manene mũno, tondũ nĩkĩ, wagĩrĩirwo kĩu kĩnini ũrona wĩnyitie nakĩo, na angĩkorwo we ũrutaga wĩra ta wakwa rĩ, wĩra wa gũkua mĩrigo, gũtuma, nĩwona, kĩndũ kĩa mbere wĩhokeke, indo ciene tigana nacio. Namba igĩrĩ, rĩu ndimahe thiri ya wĩra. Namba igĩrĩ, ndũkamakio nĩ ũrĩa andũ marauga, reke marie, tondũ ona ũngĩka wega atĩa no marĩaria, ona ũngĩka ũru atĩa no marĩaria, wage gwĩka no marĩaria. Koguo ũndũ wa koguo we wambe wĩĩtĩkĩre nĩma niĩ ũyũ nĩguo wĩra wakwa, na wĩra ũyũ wakwa rĩ nĩguo ũkũhe, nĩguo kũndũgamia. Ta rĩu wĩra wakwa nĩguo ũndũgamĩtie ũguo hana Nairobi. Nĩguo ũratũmire ũke gũkũ. Nĩguo ũratũmire nginya njũke gũkũ Kameme. Ũndũ itoĩ kana kĩroto-inĩ gĩakwa nĩ ingĩgoka, no tondũ nĩ favor ya Ngai, nĩwona nĩkĩo ndĩ haha. Rĩu nĩkĩo ndĩrera mũndũ ũcio, rĩu we wĩ hau ũrutaga wĩra waku, we wonaga tarĩ mũru, wĩtĩkĩre wĩra waku nĩ mwega mũno, tondũ mũndũ ũcio wĩna wĩra mwega gũtirĩ ũndũ angĩgũteithia naguo, no ũmũganire na wĩra wake. Hau hena ki ehe. No igua no ũmũganire na wĩra wake, by the end of the day we ũgũtigwo ũtarĩ kĩndũ. Koguo wĩra ũcio ũrutaga we, ona ũngĩkorwo wonagwo wĩ mũndũ mũru atĩa, ona ũngĩkorwo wĩra ũcio wonagwo tarĩ wa gĩko atĩa, We wĩĩtĩkĩre ũcio nĩguo wĩra waku. Na wambe wĩĩtĩkĩre ũcio nĩguo wĩra waku, ũrute wĩra ũcio na passion. Kĩndũ kĩa arabu ũndũ ũngĩ kĩrĩa wona ũtige kuga kua rĩ nĩ andũ me gĩko. We ũthiĩ wainũka hwainĩ ona maĩ wethera. Naigua? Tiga gũthiĩ atĩ kuga hĩ tondũ niĩ ndĩkua rĩ ngũthiĩ ndie na gũkũ tũmĩkawa ĩ kana ngũthiĩ na gũkũ ĩ nyue njohi ciakwa ngome bara ĩ rũciũ ndoke kĩ wĩra. Koguo we wambe wĩtĩkie wĩra waku, kĩrĩa wonaga kĩnini Ngai agũteithie ũthiĩ wethe handũ kanyũmba harĩ thutha wa gũthiũrũrũka Nairobi rĩ, mũndũ endaga handũ harĩa arĩcokanĩrĩria meciria harĩa akambia rũciũ. Rĩu koguo ĩ kĩrĩa wonaga kĩnini ũthiĩ wambie kanyũmba gaku nako harĩa ũrĩambagia maũndũ maku ũgĩcokanĩrĩrie hau kahora na ndũke na ndũke expect atĩ hingo ĩmwe ũkauma na igũrũ atĩ ũke ũkinye bi ũke wambie gũ swim in billions. No nginya ũkinyũkie ikinya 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 Nĩgetha Ngai ake atĩ agũkinyia harĩa ũrathiĩ. O tũgĩthiĩ na mbere na gweterera thimũ andũ mathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũrĩ airĩtu a nyũmba. Ndĩrauga airĩtu a nyũmba, andũ kanda cia nduthi tafadhali mũhũre thimũ. Nĩ inyuĩ hoeire rũtha nĩgetha mũhũre thimũ airĩtu a nyũmba, kanda cia nduthi na andũ arĩa angĩ othe marutaga wĩra wa shamba boy na nĩ meĩtĩkĩtie na andũ manauma hau. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Mwaranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra SMS na kũhĩtũkĩra kũhũra thimũ. Reke reke nyambe njoe thimũ ya Ann nĩgetha ũcoke ũnjokerie kĩũria kĩa rĩrĩ kwĩhokeka wĩra-inĩ waku. Ann! Hello? Hello. Hello Ann. Yo. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Wangeci na ndirĩ na ũru. Ehe. Na ndakena mũno nĩ kuona mwanake ũcio. Ĩĩ. Ũcoke ũngeithĩrie mũhecimiwa Njogu wa Njoroge. Nĩguo. Ndarutaga wĩra wa house girl. Wow. Na ndauma rĩ, ndakorirwo ndaima form 4. Ndaruta ruta rĩ, kũrĩa ndarutaga ngĩ Ah, nĩ yatinũka. Nĩ yatinũka, nĩ yatinũka o tũgĩthiaga na mbere. Tũgĩthiaga na mbere na gweterera. Hello? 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 Ĩĩ. Ah, nyihanyihia TV yaku tũtingĩiguana ũgĩthikagĩrĩria. Nĩ ndahoria ndahoria. Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Gĩtaũ ndĩ gũkũ Thaya ndutaga wĩra wa kĩnyũthi. No gwitũ nĩ Naikuru. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Gĩtaũ ũkwenda kwĩra John atĩa kana ũrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩa? Niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Ta rĩu niĩ mami witũ akuire 206, 208. Okay. No 208 ndakua 208 rĩ. Nĩ nda nĩ nda niĩ nĩ ndathiire gwĩthũkũmĩra ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia mbũri na kũu ũguo na kũu Naikuru. Ngĩrĩithia niĩ ona ndiahotire nginya gũthoma. Nĩguo nĩguo. No ngĩng'eng'ana biũ ngĩcoka rĩu ngĩethera ndethera mbeca rĩ ngĩgimarithio niĩ mwenyewe. Wow. Haya ndegimarithia rĩ niĩ nĩ ndambĩrĩirie ũguo mwanake ũngĩ wĩtagwo Ndĩiwa na kũu gwitũ Naikuru rĩ akĩnjĩra no andware Nyĩrĩ ngarute wĩra ngĩandĩkwo wĩra wa gũtua macani. Wow. Ngĩandĩkwo wĩra wa gũtua macani ngĩtua macani ngĩigua macani nĩ maranogia. Ndirenda gũtua macani tondũ mũndũ arerwo atue nginya na mbura. Nĩguo. No tondũ wa thĩna nona nĩ ngũgĩtua. Nĩguo. Ngĩng'eng'ana ngĩng'eng'ana ngĩruta wĩra rĩu ngĩthiĩ he mwanake ũngĩ wĩtagwo Peter Kagica. Nĩguo. Ngĩũria Peter, Peter no ũndute kwenja? Ngĩnjĩra no andute ngĩnjĩra thiĩ ũke na 3,000 nake tondũ nĩ abatire mũndũ wa kwenja onaga andũ matarĩ serious rĩ. Nĩguo. Niĩ ngĩthiĩ tũkĩruta wĩra na Peter. No tondũ nĩ ndendete kwenjana rĩ, within mweri ũmwe niĩ nĩ ndamenyete kwenja. Wow. Niĩ ona ndĩkoraga ngĩenja rĩngĩ style ta rĩu ũngĩ ũguo ngĩona mũbira rĩ, ndona mũndũ enjetwo style fulani, ngathiĩ mũndũ oka njĩra ndĩmwenje ũguo rĩ, ngamwenja. Wow. No rĩu kuma harĩa nyumĩte nĩho hanene tondũ ũmenye rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kwandĩkwo ũkahota kwĩrĩhĩra kĩnyũthi. Nĩguo. Na andũ no ũcoke nona andũ angĩ maranyua njohi na gũkũ bara mauge gũtirĩ wĩra. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Ũkwenda kũmera atĩa acio marauga gũtirĩ wĩra na mũndũ ũtete mwĩhoko? Niĩ no ndĩmerire mũndũ eyũmĩrĩrie o aingĩre arute wĩra ũrĩa ekũhota. O mũndũ ambagĩrĩria kwandĩkwo. Nĩguo. Ĩni. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, reke tuoe reke tuoe twaranĩrie na Peter aragia arutaga wĩra wa chomelea. Peter. Hello. Kũhana atĩa Peter witũ? Gũtirĩ na kaũru. Mũrang'a kwĩna thayũ? Ĩĩ kwĩna thayũ. Atĩ nawe warutaga ũrĩkũ? Wĩra wa gũcinĩrĩra. Wow. Ehe. Ĩĩ na rĩu nĩ ndagĩteithĩkire. Amen. Ũkwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩa? Wĩra kũmera meyũmĩrĩrie na mehoke Ngai. Nĩguo. Gũkorwo nĩwe ũkinyanagĩria mahinda. Nĩguo. Ĩĩ. Thank you mũno Peter. Aya, onawe taguo Wangeci. Haya, o tũgĩthiĩ na mbere no nyende kũmenya atĩrĩrĩ John, kũrĩ andũ kũrĩ aingĩ andũ andũ aingĩ mũno makoragwo mandĩkĩtwo na ona kũrĩ mũndũ ũkwambĩrĩria thaa ici ũgagĩkora kũrĩ airĩtu a nyũmba mairĩte wĩra ũcio mahũraga nginya ciana, ũgakora mũndũ ũrahũra kana kanini na gũtirĩ ũndũ gekire, mũndũ agacoka hihi akandĩkwo wĩra ta ũcio wa chomerera kana gũkua agakuania mĩrigo ũguo agakuania na ngoro njũru. Ũngĩenda kwĩra mũndũ atĩa ta ũcio? Ingĩenda kwĩra mũndũ ta ũcio atĩrĩrĩ, Ngai arĩ igũrũ nĩ arona. Koguo nawe hĩndĩ ĩrĩa ũrahũra mwana wene rĩ, menya nawe Ngai nĩ agagũteithia ũciare ciana ciaku cihũrwo ũguo ũrahũra ciene. Cokera rĩngĩ. O ũguo we ũrakuania mĩrigo na mang'ũrĩ, ona yaku ĩgakuanio na mang'ũrĩ ĩkue yange yothe. O ũguo we ũraiya ciene, we ũkaigua ũtigwo ũtarĩ kĩndũ. Amen. Nĩguo? Koguo ũndũ ũrĩa mwega rĩ, reke we ruta wĩra waku na ngoro yaku ĩtherete. Noigua? Ũkĩra wĩharĩrie, hoya Ngai agũteithie. Amen. Ũrĩa ũmũthĩ, ũrĩa ũmũthĩ gũkĩaga tiguo gũgakĩa rũciũ. Amen. Na harĩa ũikagio tiho ĩgũaga. Ĩĩ, nĩguo. Nĩguo? Nĩguo. Koguo rĩ, we ũndũ ũrĩa ũraruta rĩ, ta ũrute na ngoro ĩmwe na ngoro ĩmwe ũkenete. Ndũkarore na kũu ũrĩa marauga, we wĩ mĩindi kana wĩ kua kana wĩ kĩ, kana ũkuaga na nduthi, kana we wĩ cucaina, kana we wĩra ũrĩa ũraruta, ũrute na ngoro theru. Mũthenya wa Ngai wakinya gũka gwaku rĩ, ĩ? We andũ makori, andũ nĩ kũheana makaheana rũgano. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na John, nĩ ngũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri nguhĩ iria tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra. Ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene. Ngai nĩ akwendete mũno makĩria. Ngai nĩ akwendete mũno makĩria. Wĩtĩagĩre wĩra ũcio. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ waneneha wathiĩ handũ, watu kuma mĩindi, ndũkanage kuga ndwarĩ mĩindi, kana wĩtĩage anga ũthomeire anga kũ, na ndũthomete Ngai akwambararĩtie ũguo. Arakũgereria hau nĩgetha ethondekere wũira na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Facebook ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo nani ũyũ, eretwo Kanyua from Gatanga, Wangeci wa Kariuki, nĩ ndakena mũno, nĩ ndereti ĩyo ya ũmũthĩ mũno. Mũciri nĩ mũndũ wa kwĩrutwo nake, arĩ ta kĩonereria kĩa atĩ wĩra nĩ wĩra na kagũrũ karĩ ime gatihana ke mũhu kabisa. Kĩnyua from Gatanga, asante. Nake mũndũ ũgwĩtwo Gerard Njogo, thengiũ mũciri nĩ kũhe rika, thengiũ mũciri nĩ kũhe rika rĩnini mwĩhoko na kũmatara matuĩke ehokeku nĩguo wĩra wa moko mao ũthereme na mamenye gũtirĩ mũnini mũkĩa. Big up brother, sema amen. Amen. Sarah Yu nĩ agakiuga so inspiring, God bless you John, Jehova arorathima wĩra wa moko maku. Tuge amen John. Amen, amen. Munene, I was a shamba boy, class 8 dropout. Today I am worth over millions in Juja. Oh my God. Mdosi wangu trusted me. So trust is the key to success. Very true. Nĩ mũndũ gwĩtwo Munene. Nake JJ Transformer agakiuga Ngai arorathima wĩra wa moko make, ona niĩ ndarĩ house girl na rĩu ndĩ na nduka yakwa. Oh my God. Ũguo nĩguo Ngai ĩkaga andũ arĩa mehokekaga. Njoroge, nguagĩra mĩrigo Oil Libya OTC na arata nĩ manjũririe kuma ndaingĩra wĩra-inĩ, nĩ manjũrĩire kuma ndaingĩra wĩra-inĩ ũyũ, no ndimakaga tondũ ndikombaga rĩu. Imagine. Mũndũ gwĩtwo na namba gakiuga hi Wangeci, mimi ni house girl lakini wa kuenda na kurudi na huwa naweza kulipia mtoto wangu school fees. Look at this. Mũndũ gwĩtwo Mwangi kuma Kilgoris, Wangeci geithia John niwe ũbangagĩra mĩrigo. Haya, nĩ ũyũ ũcio? Haya, ũcio etagwo Mũthee Mwangi. Aumaga o Kilgoris, nĩ mũrata wakwa mũno. Oh, nĩ customer waku? Nĩ customer yakwa, kuma Kilgoris. Thank you. Haya, tukorwo ndĩrenda tukorwo tukĩrĩkĩrĩria. Ndĩrenda maũndũ marĩa mothe ũbangĩte kwĩra mbeũ njĩthĩ, kwĩra airĩtu, no tũtanarĩngĩrĩria no nyende kũmenya kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩakwa rĩ, mũthenya ũmwe nĩ njuke kũhingũra nduka. Rĩu hote gũ compete with other businessmen. Wow. Waigua? Ũngĩenda kũhingũra nduka yaku kũ? Maybe ona ingĩremwo gũkũ town center, no ngerie gwetha in other towns. Nĩguo. Handũ tũgũ compete na andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Handũ ona niĩ ingĩaria rĩ. Nĩguo. Ndiuga rĩ, nĩ ma nduka yakwa rĩ, tũracindana na mũndũ wĩtagwo Ng'ania. Nĩguo. Ta he customer ciakwa ciĩtagwo a Dimples, a Ann wa Mombatha, a Ruth wa Mombatha, Nĩguo. a SK. Nĩguo. Nyende yani gũcindana na andũ ta acio nguga, nĩwona, Ng'ania nĩ araka na niĩ rĩu nĩ ngwenda gwaka rĩngĩ tũcindane. Amen. Amen. Ndenda kũmenya atĩrĩ, tondũ nĩ ũcĩvĩte tũbeca na nĩ wĩcĩvĩire tũbeca twaku rĩ, twa kwambĩrĩria nduka rĩ, na customer nĩ igũkwenda na nĩgetha no nginya tũkũnyite guoko, mũndũ angĩkuona atĩa? Niĩ ũngĩtua kũnjetha rĩ, ũkũnjetha na namba ya thimũ 0715 461 809. Ndũgĩcokere. 0715 461 809. Nĩguo. Tũgũikĩrĩria na nĩ ngwambĩrĩria na 2000 gũikĩrĩria harĩ icio wĩ nacio nĩgetha wambĩrĩrie nduka yaku. Githĩ ndũ ndwĩyendete na Ngai Ngai nĩakwendete. Nĩma. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Kĩndũ kĩa mbere, mbere ya njarĩirie mwĩroreri, reke njarĩrie mwanake wĩ handũ kana mũirĩtu wĩ handũ Nĩguo. Wikarĩte ũguo atararuta wĩra, ndĩmwĩre mũndũ arutaga mũru agĩetha mwega. Koguo rĩ, angĩkorwo wĩna degree, angĩkorwo ndũrĩ, angĩkorwo nĩ wathomire, angĩkorwo ndwathomire, ũndũ ũrĩa ũrĩ ho ndagĩka ĩno rĩ, we ũndũ ũrĩa ũkwambia na moko maku rĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Nĩguo. Koguo rĩ, tiga gweterera mũndũ, tiga gweterera mũndũ oke akwĩre ngũkũya ngũtware obici. Mbere ya gũtwarĩte obici rĩ, reke agũkore harĩa ũrĩ. Amen. Nĩma we meciria maku rĩ, ĩkĩra hau kĩo-inĩ kĩu kĩa wĩra waku. Ngai nake agũteithia agũtongorie. Ta rĩu ũguo Ngai ahete customer na agagwĩkĩra maũndũ manene mũno. Nĩguo. Nake rĩu njarĩrie mwĩroreri, njuge nĩ ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ kũhe ihinda rĩrĩ gũka haha. Nake mwĩroreri harĩa hothe arĩ, e bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya Kenya, ndĩmwĩre ndamũgeithia mũno na ndĩmwendete. Thengiũ mũno John. Ngai wa muoyo. Mbere ya tũrĩkĩtie rĩ, nĩ ngwenda kũgeithia andũ erĩ atatũ. Ndũkĩmageithie aya haha. Nyambĩrĩre na mami mũnjiari Jane Kĩrangarĩ, my sister nyina wa Kevin, Rishi, Joshua, jamaa jamaa Marigiti, yani Mwangi wa Kĩũgĩ, Mwangi ciothe cia Isiri, andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao, customer ciakwa ciothe handũ ciarũma, Nĩguo. Na mafani mothe ma Kameme TV, ndĩmere gũkũ nĩkuo mũciĩ. Amen. Thengiũ mũno John nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ona kũngeithagia korwo ndwangeithirie Isiri rĩ, tũtingĩamenyanire. Aha, nĩ Ngai wanyonithanirie nawe, reke njuge ũguo. Nĩguo. Thengiũ mũno John. Ngai Karibu sana. Akũrathime. Ngũririkania atĩ no nginya wĩtĩĩre wĩra ũcio wĩnaguo na no nginya ndũkaneire na ndũkanemene. Reke ngwĩre na nĩ ngwĩraga thiri, ona itonga icio wonaga ciguaga guoya tawe. No kuga tugaga atĩrĩrĩ, tũtigweterera guoya kana kwĩnyihia kana gũkorwo wĩ thĩ, gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere na gũikegara hakiri-inĩ ciaku. Tigana guoya, tuombirwo tũiganaine na tũkoragwo twĩna rũtha rwa gũikara bũrũri ũyũ na kwĩgwatĩra indo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndũkanetigĩre, ndũkaneire, kwani nini? Na wĩyende mũno makĩria.